kou nikuo kururia aya kuthie ngatheti iriko ya Daily Nation yene ngatheti ya Daily Nation iratwira atiriri kwina kindu kiretwo IT gurus. IT gurus ni andu aria moi horo wa maundu megie horo wa mitandao, andu aria moi horo wa internet. Rikana githurano giki kirekwo ri ni gikahuthira maundu maingi muno megie horo wa internet. Ihuthagira internet maundu maingi ginya ma transmission naki riu kire andu makoragwo na ugi ucio na makohegirira na makamenya atio na mutambo ngihitio hutio hari ari tanona TV ni kanona kindu getho wonaga ki monitor ini ukona kindu to backroom ina na kule magikwo wekire urona ni kiria kironeka TV ni kana computer ini yaku tariu andu ani abata thini wa githurano toguo ugutaragiria na ni magateithiriria o mundu kambe yake nigetha mitambo yo wagwe tadiga githogwo kana kanyamu gaikio hau ito no gageikio kuria kwa andu megwitwo Kenya Kwanza ri mari na mundu uretwo Davis Chirichiri niwe wari Chief Jubilee Party Agent. Na nawe wa representaga President Uhuru Kenyatta at the National Tallying Center hedi ya githurano gya 2017. Thaici akoragwo ari civil servant ugo ndararia muno. Ni maramwethaga no ndari na sorry. No thaici ri emwe na Ruto niwe ara bank nake. Niwe mwihoko wao mwena ucio na timwaria muno. Ni andu aria ahoreri. Akiri no nake ritho ritiumaga haria rirorete. Kaya naguo mwena wa Raila Odinga's campaign uthite kuria kabine ya East Africa na ni horo marafa kuona page 7 uguthoma ni kwega ni riu ndetekeri horo wa guthoma uyu gwitwo Davis Chirichiri ri ena degree ya mbere kuma University of Nairobi Bachelor of Science degree agacoka agathie kuria London University of London agathoma Master of Business Administration githomo na kio na niwe current chief of staff in the office of the deputy president. Tuna muto munene warutia wira thini office ya deputy president. Ogo ne civil servant ni korona dararia audio ciuria ri dararia muno. No na ke mundu gwitwo Njoroge ru tawe ri. Ona ke ne mundu thomete. Njoroge wa mbere is a member of the International Society of Forensic Computer Examiners. Ana ndira maroraga maundu maria riri mekigite kana computer ndari computer yaku ingethie ihangi kana ikiondu kana icrash ri umutware ka hard disk ne ota ko revive kana kuruta information data yaku iri ore yagire niyo metagwo forensic. Athomeire Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology na university no nejaga na maundu maya ma kiri ICT JKUAT niketwa JKUAT ni kwega muno na githomo giki mbere ya technology uganda technology ri thomera JKUAT nikuo athuri acio twakiono mwe wa athomeire na ni makaruta wira wa bata muno o mundu mwena uria ari Chirichiri ni wa Kenya Kwanza Njoroge ni wa Azimio na kire kira tumohoro ukoro we na bata muno ni tondu githurano gwa ni gikahuthira technology na njira nene rurikio miena yerithite gacaria guru ni mundu muthomeru na mundu uhigireire undu muna. Page 6 Kalonzo Musyoka arera William Ruto ahegiteo muthamaki atie Uhuru wa Kenyatta na Ruto tiga kuhaka Uhuru daka Ruto tiga kugati newe wantethire Uhuru gutwika president contribution ya Ruto hari Uhuru gutwika president ni only 20% niguo Kalonzo aramwirire Ruto hegiteo mutongoria wa bururi Kalonzo arathie na mbere na kugati riri Ruto orire thirikari ya Jubilee ni undu wa ungumania na haha turi mathina ma twinamo marehirwo ni ungumania uria wekirwo thirikari ya Jubilee ni Ruto niguo Kalonzo aroiga haya thikiriria ria marauga the few Mount Kenya region residents who are not willing to vote Odinga should change their minds because Miss Karua who is known for fighting corruption and crusading for human rights. Tataura ndaguthomera taure na Gikuyu andu anini muno aria mari Gikuyu ni matarenda guthura Raila koguo aingĩ aria marenda kuligana Kalonzo andu anini aria Agikuyu anini aria matarenda guthura Raila mucenjie meciria manyu mukamuthura tondu Martha Karua hau wa mbere ungumania gutigakorwo Kenya wa keri ihoto cianyu na ikarorwo ni Kalonzo rauga the few andu anini muno aria mararega Raila guku Gikuyu-ini mumuhimbirie tondu Karua hau good haya tuthie page 4 nini ndagutuire president I made you the president ni Ruto rerire Uhuru ati niwe niliamka
I could not let it go. Niliamka kwa kweli mpaka akakubali, kwa sababu ni rafiki yangu. Ndamupushire Uhuru ni ndakweherera githurano, no Ruto akimwira hapana, tutigiko wira wothe turarutite wa campaign cio 2017 ucoke uge tutiganirie tha ici rira turorete kuhota kana turahotanite twa githurano gia kanju na ate hena miario na ndie ndirameigua ni umeiguite acha ndimeiguite no ndironire ni thio gakore tundu tukiaririo kuri ntendo-ini ati miario iho Ruto arerire athuri a Gikuyu athuri a ruriri rwa Gikuyu ati ari hakuye kuhura Uhuru na ndona taratariria kaiga tina ndia nire mundu rekira campaign aramuria aroria giatiri arodonire tonde athikiriria irakiaria ndironire arariga gatiriri weta imagine tweke nae campaign tha ciothe ori twahotana coke unjire ndurenda giti ni ndirokiraga ngagutiga ugoka gathiete nginya campaign inyae coke wajie kunjira ndukwenda ri ndio to njigweta gikwira ukire tuthie niguo araiga ni ndireka kutiariri amiari yake kinie ni ndirakaraga aguthe muthamaki Niguo naroria did you expect me also to give up tondu no give up kama ure ni ona ni urendaga tondu waku ngorori urenda na ni ngue ngoro turatindanaga nawe inu ni ndiraigua horo ucio araiga igore araiga no way even if I push the president I did no mistake ona konda tindikire president kana guthingiria president yake uguo ri atie gukoma okire tuthie tukahoe kura ri riu ri mundu wetagwo Junet Mohamed ri ena tumiario tu arathire kure Homa Bay arathakira king'ang'a-ini arekirira andu speaker-ini maigue uria Ruto erire athuri aiko ati no ahure Uhuru riu aroigire he is a dangerous man who cannot be trusted with the power Ruto ni ugwati munene muno ndangihokerwo uthamaki wa bũrũri aikona erauga no ahure muthamaki we angigwika ati aroria tiriri I would have allowed him to give up the job I had worked together for people of Kenya. There is no way I could have left Mr. Odinga to take our victory. Ni mahotanite githurano gikanjo ni maraga uguo niguo aretete uguo niguo arauga haya twarie cia macani cia page 8 na ici ni tukiuria muthuri wa KTD ni aroka chairman wa kule KTD Holdings ogwitwo icoho riu ri turerwo kwina boom for farmers macani mararehirwo wega ni marongereirwo na 42% mbeca iria ikonewa arimi cikinye 62.8 billion Kenya shillings kuni kuongerereka ukiringithania na mwaka ucio ngire mwaka ucio ngi marehirwo 44 billion rucio uka 62 billion ciongereka na cigana kuma 44 guka 62 by 18 billion ene cirongererekire na niguo mekorwo makiriho county ya Kericho na Bomet niyo kwamukira bonus iria iguru muno niguo mekuheo billion 15 na baigire ni region 1 na region 1 ni Kiambu na Murang'a Kiambu na Murang'a Njoroge andu macani mekuheo 13 billion yani kiria urimi wa macani goku bururi wa Kenya koganitio na regions yes region 2 niyo ya Murang'a na Kiambu 13 billion region 1 ni Kericho na Bomet 15 billion Kirinyaga na Embu ni region 3 maraheo cigana 8.97 billion region 4 ni Meru na Tharaka Nithi acio mekuheo 8.46 billion region 2 ena Murang'a na Nyeri acio mekuheo 8.3 billion aya region keyo ege region 6 na niyo Kisii na Nyamira meko na yoke 6.94 billion aya region 7 ina na Trans Nzoia na Kakamega na niyo region 7 mekuheo 1.76 billion nona arimi anini amacani kuria Nyeri maraneo milioni 600 aya ni mbeca njega macani mebia ona yani indo ici korwo ni irorwo wega ri na no ndiraka no thirikari iragikira mitaratara miega ya kumarora ri ni kindu kingirehe andu ndukaigua andu makiheo basari kiwa andu magezi ati makimakati ati kakwina gathiri KTDA company secretary Patrick Gojiri wa kurio thaya aroiga ithei nyingi cia macani ni cirongereire bonus ya maita meri Gojiri ona kana turiki mwetha agitariria makiria kuria gathiri hende waiga maita meri ni kweta ruga thuthire mundu raheagwo ciringi 20 ri ekoheo 40 you see okay gituge tea factory gituge koragwo ko gituge ni haha gwa kibeti gituge ni gwa kibeti gituge mara makoyo ciringi 41 per kilo na mwaka ucio urathiria mahiro ciringi 25 yeah so we are heading somewhere ona heiria ine tea factory no iria ine ngocire kuria uthaya maraheagwo ciringi 17 riu makoheo 34 na shingari maraheagwo ciringi 19 riu mekoheo ciringi 33 aragatire
iragati meko ciringi 31 na tene maraheagwo 17 ere toetokeire ragati ragati ni ndakuona nona ragati ingĩkorwo ndĩrahĩtia rĩ nĩ mũndũ nĩarigagwo nĩ ũndũ wa kũrĩa ĩrĩ no nĩ mathĩra nĩ nyĩrĩ na kuoguo tũrĩkie na page 12 na nĩ Martha Karua wa Azimio urera Ruto atĩrĩ nĩ tũkamũrora twaingĩra rĩ tũtigakona thĩna na inyuĩ tũtirĩ erĩhĩria acha nĩ tũkamũrora tũtikamũcunguza komwe nĩ Ruto nĩ arĩga kuona magachunguza Uhuru atĩ mamuohe acha Karua arauga o maingĩra mena Raila acha matigakona na shughuli nao nacio marashindana nao nĩ makamagitĩra nĩ magatetera ihoto ciao na matikamoria kiria matigatinda ati chunguza sijui funga sijui peleka Kiamburu ndi kwa DCI acha maroka kuruta wĩra maroka kugwithia mutu na guthondeka uturo no ti witch hunt koguo arĩa angĩ magĩciria nĩ mageka maũndũ rĩ aya marauga ithuĩ thĩna witũ kũnina corruption kũnina poverty ũgima wa mwĩrĩ kugwithia garama ya muturire no ti gwaji kurumirira mundu gukinyira mundu how can dona president Ruto hekedwa henete as an order how they Uhuru orders CSs to issue titles to owners by July 20th mundu ta thirikari ire Uhuru arerire ma minister make matigirire a Kenya ni maheo title deeds by July 20 ino ni order maturehere mucie ino ni order ino tire ya kwirwa atiriri anga ni murahoyo ni order ya president ni gwathwo moke na title nginya gwitu mucie matune andu manengerwo title deeds iretwo na ni mubango retwo national titling program agwethe wikaraga kwa kurehere title mundu othe aheo title gutire ora kuga ati mugunda nduri title eko ni godaga title niki marehe title mucie gwaku hapo kwa nyumba no ageithio ni ageithio Mrs. Kariuki ranjira atiriri manifesto no nginya interrogatwo no nginya warehe manifesto ri experts tariwa gowa tarugihitio hutio horo wa urimi andu ta Mrs. Kariuki andu ta gathi wa Tanelop andu ta murage wa kuria Nyahururu Timothy Murage ni mekwiyuria na thuku ni mekwiyuria watwira no kuhotekeke watwira to ni tukoragwo ground ri no tukeke so manifestos are there to be interrogated derogwire uguo ni mundu nito Mrs. Kariuki hamuruga ngira atiriri Linus Marage ngira gogeithie Charles Murithi wa Elohim na kanjira gogeithie na mundu Dr. Kamau Alanet ni ndona uri arauga na mundu uretwo Kinani Kumarungai onake ni yake na muno kirorera ngathiti nyoguo kwanda njuge ati no kugaiga atiriri ndanaiga na uru ndanaiga atina iyo gigati ni uru arauga ariga no woni wake ni wega experts marekoma na thorime ni ndicokageria mundu woni wake acha haya tondu he kiria ni tha ria tha igiriri gukona ageni eri tukirora uhoro wa giturwa kia obunge guku bururi-ini na tukona mũrĩtwo Duncan Maina Mathenge ni dentist kana ni ndagĩtarĩ wa magego na ararugama gĩturwa kĩa Nyĩrĩ town na kĩama kĩa UDA ucio ũngĩ mũgeni wakwa ni mũndũ gwĩtwo William Wachira ni wa kĩama kĩa Independent na arenda gĩturwa gĩa kũrĩa Girigiri ũgĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ageni acio ndakwĩra William Wachira kuma kũrĩa kũrĩtagwo Girigiri na mũrĩtwo Duncan Maina Mathenge kuma Nyĩrĩ nitumie nitawauliza on your behalf ũmũthĩ nĩ ngũhũmũka siasa nyambe ngĩikĩria hanini cidindĩkaga mũno rĩmwe atirĩ thĩna ndũkana make ũmũthĩ nĩ ngũhũmũka siasa njaria cia macani na twagĩcithoma tũkorwo na David Ishoho chairman wa KTD Holdings nĩo ndĩroria tũthurane Njoroge siasa cia mbeithire ni iratuĩka rĩu ni irathiĩ gatuĩka ni irihe andũ kĩndũ irarehe mĩnoga ya gwĩciria tũrĩki ithurano ici tũthiĩ ũndũ ũngĩ ona ni ndĩcithũragĩra kĩndũ gĩtagwo competition ni yani mashindano unhealthy ati we handu ha unyenderie candidate waku uranjira uru wa candidate uri ungi neo siasa icio nicio siasa cianyu kotagedia candidate waku na kuruta mahitia tacio yani gutiro mukawonagwo expert ya makoragwo ko tukira mathina ma tukona arafu thina wa expert we ndokaga na kindu ni kuruta mahitia nikira kiarehwo aruta mahitia ni mabundi matha kenda ni andu aria moka kuga ndungira kiri uguo no ndari ho kianjia gwaka tigana ina manifesto cia andu ni njaga tugucokereria na mugeni ciothe kahiukirwo ni hindi ndirakaraga okay aya ciothe ni njaga ni wega